Mario haria Mario. Amen. Korwo ti mugambo wa Ngai ri. Uhoro wa mundu gutigana na kigongona giki ti uhoro muhuthu. Niguo. Ni uhoro muritu. Na mundu kugata ndege agoka agetherera njathaini agoka tukaria ngamwira ni ukukora mathaa mana na magoka tukaria tukahoya tukerana undu ucio no gakorwo ati mundu ucio ni waigwa thiini waku kire uma nakio ni wagaya kiu ni kiama kia Ngai. Amen. Andu ni mahonokete na andu ti ni honoketie ni Ngai mahonoketie wendo ucio monanirie wa guka ta njira ingicoka njage ku express wendo hari andu aya ni wa manina wendo wa manina no nginya ndimonie wendo na ndamerire guku twaragia gikuyu githungu ni maigwa na tuli anya makombo ndwetagwo wa Silas ni maigwa wa tondu no wathariwa wa America no riri ni aguku gwitu Kenya na ngakikenera Ngai ni tondu wa undu ucio riu ndamenaga waigwa wengeria gikuyu githungu we ukanyita uri urero waigwa wa Silas ugekira choma ni moi ni Kakira choma theni no Ngai ndagire kumakura Ngai ndagire kumahonokia Ngai ndagite kumaririkana anake aciari no cio mwendi wa gatatu akimarehete na Ngai ni mwihokeku uguo wendo reke wonekane nginya uthini witu reke wonekane kuma nginya urikuini wa ngoro citu to ni ukuguciriria to guo ugire na wendo ni ugucagiriria na matigite ahunjia ona ngimeigweta na kuma bururi-ini mao no Ngai akamatha macoke kihumo-ini kia ithe wao tondu macokete kihumo-ini gia ithe na nyina na magoka na magakora Ngai na majirire atiriri ati macuka airport umajirire atiriri atiri ndakinyire airport kiigwa ndi Kenya I feel the presence of the Lord aigwire tangikara thi hau ambiririe kure tondu na gatagacoka Kenya ndamenyete honokio wake wi bururi-ini nikio tugaga atiriri tiganai naria ande tomaragia Ngai no araruta we Ngai no araruta he handu Jesu hakinyire akiaga guthaitha arutwo Johana thii mwire Johana tigio rimu wate ni munyitana ni muohe ekorokoro itumu muno ireka atia no irona nacio njena irathi na ni wigaiga muno uguo waheana uhoro ucio wa anake acio andu ni magirwo mamenye atiriri togo tugugite uhoro wa ariu anabii andu aria me uhonokio-ini na magakuru ni magiwe mituki yo honokio na mituki yo tungata ta riu ri andu mararia mathaa maingi muno makihura wira wa Ngai na magikuhura andu matengeranie nawe ta riu Elisha aigwe Elijah ni arathie darire story naya ate murage he mukirwo no nyu moragerio ni ndingiaririo atengerire akimenya inywe tigwo ihau ni muronirio ni mutineka undu nyireke nguthukire undu athie ehera kiria guthina kio gitingituteithia ni andigire gitondu ni ndiragithie ni andigire ari nie undu ngire ingenda kuga ri ni andu aria me wira-ini for example huthire andu aria arori apart from bishop ri andu aria angi arori a wira arori a wira taru mundu ri okaga gakwira wina mugeni ni mundu wa bata muno ni mundu wa bata kindu agirirwo amenya korona kio wendo niguo taru ingioka itana gukinyira we mundu ri akore kihuthire Pastor Lucy tondi mwendete ngore Pastor Lucy age kunyonia wendo ona gikinya hari we ngoro ethirire tene ngoro ni gukorwo ekuire na no ngo age ngore Pastor Lucy uria ekoni he reception uria ko he reception yake niguo kumata niguo nyino niyo ndikwenda Ngai ucio kare Ngai uhana atia ona aca hakirundo aca ngiko welcome kanitha nduri wathini ria mbere we arona andu mokite kanitha agecire niguo andu mathia kanitha he ungi woka ri ria mbere ndari athi kanitha ringi auga atiri ndathi kanitha na rita riri ndathi kuhonoka okia welcome ni aca uru atiganiria Ngai ni atiganiria Ngai ndagacoke gwa kabana kuria aruti wira nao mekaga uguo aingi oni mari spirit ya compromise ni menyaga muruti wakwa wira na mbere go compromise na ngamenya ni ahako tani hari mwanake wiho wa hakirwa ndiwiragie na ni athire ndamufutire wira nditiragerera sararuko ona atumia no mahakago ona uyu ni acenjia uyu ni ambiriria go compromise ni muheago maitho no muthenya uri ingiuna iru njire Ngai kihereria mutumia uyu haha ndukarara na mundu uri rakuheneria nigetha uthukie wira ri wira-ini gwake na ndaraguthukiriria wira nigetha akwandike arenda wehere hau territory-ini icio tondu kuri andu meroho
wa kĩũnũhu andũ marĩ ũrũrũ wa kũũraga na andũ moragaga kĩrĩa mũndũ ũcio arona na moko make thigino yake nĩgetha kana gake gatigateithĩke mũciĩ wake ndũgateithĩke nĩ kũrĩ andũ monohaga thigino yaku na mũndũ wa kũnoha thigino yaku nĩ ũgwati gũkĩra mũragani nĩ kũrĩ mũndũ kũnohaga nĩgetha harĩa ũraruta wĩra ndũkae kũgacĩra ũhĩtanie na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte kana ũhĩtanie na harĩa wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na hau ũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩho Ngai agocagĩrwo tondũ haha gĩkĩ ũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 no kera Ngai nĩ thengiũ ũrathima kĩhumo gĩa nĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda gũkuona hau thigino-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda gũkuona hau mĩnoga-inĩ ĩyo na aroka nĩgetha akũnũhe gũtigithũkana na thigino ĩrĩkũ tondũ nĩonete no ũtuĩke ũteithio kũrĩ rũrĩrĩ kũrĩ andũ anyu ũgoka ũkonũhwo ũngĩaga kwĩmenya wĩ mũruti wa wĩra umenye gũtirĩ mũndũ mwaingĩrire nake kambuni-inĩ umenye ona kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa maragwetha nĩ arĩa amwe managũthirĩkania mũno no ũgĩcokanĩrĩrio ngoro no ũgĩcokanĩrĩrio meciria no kĩrwo kĩhurũke haha ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mariganĩrwo nĩ ibuku rĩa Afilipi atĩ tigagai gũtuĩka ta arĩa kũhana ta arĩa mahana ta magui marĩa matahĩkaga magacokerera kĩ matahĩko mamo thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtigithĩria kũnoha wĩra wa moko ma mũndũ na andũ acio wĩra nĩ monohagĩrwo wĩra wao matekũmenya tondũ nĩ mekwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ng'ani oka ũnjĩre Wanjirũ wa Njahi oka ũnjĩre we ona akinya na kwanja manora akinya nekĩrĩte kĩratũ kĩa white na black na miniskirt njuĩria mĩroreti mwena wa ũmotho na wore ohete mũcũndũ ndio ndĩrahe riboti nĩ kwenda renda kũnũha wĩra wa moko maku to tiwe kwandĩkĩte ona harĩ mũhiki ũngĩ waingĩra wĩna mindire igĩrĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ alafu wĩna gĩcũrĩ ta gĩa Saũlũ no Saũlũ nĩekĩraga gĩcũrĩ ta kĩa ndegwa kĩrĩa kĩa ng'ombe kĩraga icũrĩ icio Saũlũ na kero wa maũndũ nĩ mũthamaki andũ nĩ magĩrĩirwo mamenyeretwo maũndũ tũingĩ ta ũrĩa ngũheana example njuge atĩrĩrĩ rĩa mbere ndoka gũkuona rĩ ndaikarire njetha-inĩ mathaa maingĩ mũno tondũ arĩ hakuhĩ na ndũĩ nĩ ndĩroka nĩguo nĩ ndaheirwo reception njega mũno he mũirĩtu hau itũ ũyũ rĩetagwo mwega mũno na kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩguo ndaiguĩte heho wega ndarĩ na homa tondũ ndakoretwo hĩndĩ ndagĩkorwo ndoka no nĩ ũndũ wa reception ĩrĩa ndaheirwo rĩ ona ũngĩokire thaa cigana nĩ ingĩetereire tondũ wakora rĩrĩ andũ mena ngoro ya welcome mũndũ nĩko ndakinyire manjĩre ndarĩ kuo ũcio na ndongĩũka ũmũthĩ harĩ ngĩmĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩu oka kuona gĩthirĩ nĩ ũgũmwetangĩrĩra nĩ gũciakwĩra atĩra nĩ gũkũnina na waruti a wĩra rĩ nĩ maingĩragwo nĩ roho wa Ngai mũno makaga hospitality thĩinĩ wao na ngĩaga hospitality rĩ ndonohaga wĩra onohaga gwake mũciĩ athũkagĩra gwake mũciĩ tondũ kĩhumo-inĩ gĩkĩ arenda kũnoha na gũthũkia rĩ nĩkĩo araruta gĩa kũrĩa na kũnyua ũguo ciana ciake mũtumia wake mũthuri wake mararĩ indo negenere na no kĩndũ kĩega ta kũrĩa kĩndũ gĩa kĩrathimo rĩu nao acio makona semina yao mwanya nĩgetha makamenyaga atĩrĩrĩ nĩguo kamũgeni abatiĩ kũnyitwo ũgeni atĩa mũgeni ũcio na no oige rathimwo ta rĩu niĩ rĩ andũ matiũĩ ndandĩkirwo cooperative atĩa no ndanakĩaria nĩgetha nyandĩkwo cooperative rĩ niĩ ti gĩthomo ndarĩ nakĩo gĩa gũkorwo ngĩruta wĩra bengi my cousin wĩtagwo Moses Karanja Sotha na nĩ arũgamĩte Gĩthũngũri MP agatirĩrĩrwo nĩ Ngai akaga kũhĩtũka no this time round rĩngĩ no akĩhĩtũke nĩ mũthuri mwega mũno acerire kĩrĩa kĩandutire gĩcagi acerire na athuri marutaga wĩra nao na marĩ thĩinĩ wa sacco-inĩ ĩyo ya cooperative akĩnjĩra cousin Saturday ndĩna ageni magoka na ageni acio magoka rĩ nĩngwenda ũkamathĩnjĩra no mahĩhĩrie nyama kĩmani tondũ nĩ wĩnditaga thakame rĩ ũgetha mũndũ wa gũthĩnja na kũruta rũa nĩ ndiragaga ona no ageni ndĩruohagĩra ngareka tu rũthi moko makwa nĩ makũrathima andũ a Ngai na ndirĩ ndaitona ngũkũ no thungura ĩmwe ndoragĩte tene ndĩ mwanake mũnyinyi mũno ndĩ standard 2 na nĩ nduraga nginya no tondũ noyo ndirikanaga akĩnjĩra andũ acio moka rĩ nĩ ngwenda ũkamahĩhĩria nyama no mahĩhĩrie nyama wega niĩ ndiakĩmenyaga nĩ andũ anene no nĩ anjĩrĩte makĩrutaga wĩra nao
ngigithie kwa mayand ngithondeka mahiga hindi ni higa ria kuiga mwena na rutaro kaiga hau na makara ageni acio riria makinyire ri magikinya makorire nyama icio ihite wega ndi mahihirie mariaga nyama magecuna moko ngai agicihe fifa na agicihe gwitikirika na makiingira uguo murango-ini ndari na gacinia kama leo jithia makiingira maingira no mundu na kanyama mundu akionjaga kengi kuire makiuma ku matigire mwera maya ntiatire na mera kwaja umwetagwo uria wari chairman by then etagwo Saidi ari mubaruya tondu ndo makiuga no gikuyu gikanagirira no cio ngi wari munyinyi wake ri ari mukarejini yali mukarejini na general manager by then ari mukarejini no the mariha no ria wa muimite thutha secretary etagwo Ben Musuku uria wathaka mubira na JJ Masigasio the mitite nao Ben Musuku na mpira JJ Masigasio the gutigo aritahihirie nyama makiuga atiriri ni tuguthie na mwanake uyu tumwandike wira kambuni-ini gwitu kwagi ageni turi mwega kambuni-ini mande ndari wira kwari Saturday ndakinyite tene riu thina wokire haha ndakinya wabici-ini na kambuni nene ri ndetio CV ndire riu nguiga nyama kana nguga meat no anyita to ndiakire certificate one mwene certificate one mwene tigo ino ya kigo kia Ngai ngiandikwo wira riu ria ndakinyire ri nake my cousin agika ihenya muno togoro igohoro wa mituki agikinyania nani agikinya thura ndeka ta idano akira general secretary wa general manager uyetagwo John Githire muikirie system-ine ni atuika ningira wira wa gocimeni guku kambuni-ine na ngiandikwo wira no ne nyama cia njikate na kunyita mundu uri ogeni wega kimya kiu kiarumireire ri ndathire kwa mundu witagwo Ben Musuku ucio wathaka mubira Kenya woikaine muno etagwo Musuku na mpira Musuku ngithikirio uguo AFC Leopard iria cietagwo ndirakimaririkana we yari AFC Leopard na icio ingi ndathire kuhihia nyama gwake o mutindo uria ndari naguo ri niguo ndanyitire andu ogeni naguo kwa Musuku weekend ĩngĩ yarumire ndathire kwa JJ Masiga na nĩ ndagĩtarĩ wa magego ona ũmũthĩ ngigithie na kuo nginyitwo ogeni ngikinyita andu ogeni wega uhoro ucio wanjerekeirie kwa JJ Kamotho the rate haha ruda na ngithikihihiria andu nyama gwa Kamotho riu ngikiambia gukimenyeka githire wa nyama no rito no rirathire ricenjetie no rioimire hakunyita andu ogeni wega likinduta gicagi likinjeheria thoni-ini na undu ucio ugikorwo uri undu mwega muno no he mundu umwe wandunyire mbeca wa haha thika uhoro-ini ucio wa kuhihia nyama na Ngai ni arekire ati ngimane giti kia arugamite ngimene ici ni mbeca iria wandunyire cia kuhihia ukimugweta no ni araririkana na ni andunyire na ndatugana ndimwiraga na ndunyire mbeca cia nyama he mburi utarihire to mburi ndarihagia kuhihia ngirigiri tegemanira muno no ngihituka tunyite mundu wa Ngai na iba ni tene so uguo gatagati-ini ka kunyita andu ogeni wega ni wendo no wendo ucio no ugutware kundu kuraihu muno no gukinyie kundu kuraihu muno unginyarara mundu wothe uraingira wabici-ini nduramenya no uraingira tiga kunyarara mundu wothe nyita ogeni mundu wothe woka tondu the first reception means a lot tondu ni ku encourage wega kunia mundu ucio ni mundu nawe wanyita mundu ucio ogeni wega wahota kunyita muraika ogeni uto akorwo uma kigeranio-ini na ni uguire kigeranio gia kunyita andu ogeni Ngai gugucera gwaku ati na ndunyitaga andu ogeni ndikurekererio kurekererio uguo nie ndioimire mucii ni tondu wa certificate ona ingitio certificate ni thirikari churio kuria ndarutaga wira ni uria ndandikitwo no ni ndabunjire maratathi ma form ndo ni uria mabunjagwo promotion na wera semania na mundu urakwira ndari na qualification ino na ngoro theru uratungana na mundu semania nake na ndi ndatungana na mundu na aria me guku ngetia maratathi ona nitagetirio maratathi ni ugugitia o uguo ceremony ona me guku na ibura ndika hau kana ngetie maratathi ona muthoni ona uyu turugamiriire Salome
gutire mundu wothe njitite iratathi no ni magitagio ceremony no ti maratathi reka atia tondu nani kuria ndandikirwo ri ni kiheo kiu kiahairwo gitio na kambuni ni kiagite kurugama ndiagite kurugama ona ni to ndanaruta wira wa warimu ri ni bundithitie cukuru cigana ona cigweta ni ndiathomeire warimu no afundithagia ndiathomeire warimu no nani tondu ni kiheo Ngai ahete ingirugama kurutana wega ta wega ni tugukihingura thukuru tuhingure thukuru nduike principal wira ucio ri wa kiheo uguo ri gatagati-ini ka wendo wa kunyita andu ugeni wega ni kuhinguraga njira andu matoi tondu ona kunyita andu acio ugeni wega na kumariria wega gicagi gwitu gathanji ni gutukinyitie ha niguo ta staff aku ri staff aku ni ega Ngai ni akuhete andu wega ni andu wega tondu ni ndoka ria mbere ri na ndona ndaigire ukimera gutie mundu kana muguthu ni ndokite naguo to kwari na heho na ndari na homa ngimenya riu bisho ni reke tunjuke uguo nyumba ya thamaki ni ri watho na andu aria mamiui ni waingi niguo nacio mamiui no kuria angi mamekararagia mundu toire ndoragio niguo na ni ndimakanitie magaikara me decent tondu ni njui na tukuo twikuo makigura na tukamathakarira muno so uguo ri watho ni mwega niguo na ungiona mundu tarenda watho ri na mundu tangigwathikira ri ukamenya ni daimono ta iria ingi ukamenya ni saitani wehanda thiini wa mundu niguo no Ngai no egwituteithia Ngai witu ni mwihokeku niguo na ni tuthire riu ni tuthire timoru mathaa maitu matire na thina riu twakirora uhoro wa wendo uhoro wa wendo ni mwarie na ni mwega tondu ni tubatie gukorwo twina wendo ria wama ngirora uhoro uyu wa wendo ri ni ndironaga twari uhoro wa wendo ri tugie na solution yo uhoro ucio nitugitigetie maandiko thiini wa Johana 14 twanathi gwa solution twabe tuthome Johana 14 12:24 na basi ya gutarani 12:24 eko nani ni kikurie 12:24 kaze kora hiwate Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha amen wendo ni ukuaga maundu maingi muno 12:24 ni ndakinya Johana 14 kamuhariga 15 kamaraini ka 15 kamaraini ka 15 ni kuvaka akorwo ni munyendari murimenyagirira maathani makwa very short and clear akorwo ni mwenda Ngai turimenyagirira maathani ma Ngai Ngai ni atuteithie kuhota kumenyera maathani make tondu wira wa mari ni twendete Ngai Paulo kwi handu ariria kiuga ni ngeragia gwika wega no ngaremwo gikorwo ngika uru reke tuhoe thamiri citu ikorwo ci strong tondu thamiri ya mundu is strong ni kugiragiriria gwika uru ni agakugiririria kuingira ruo-ini kana mathina-ini na tondu twendete Ngai reke tumenyagirira maathani ma Ngai uguo ni kuga angikorwo mundu ndamenyagirira maathani mari 10 ndendete Ngai tondu uguo waiga o nyumba ri o nyumba yo thamaki ni ri watho niguo koguo angikorwo no numirire watho kehuthire watho wa makanitha to ni turumagirira muno niguo mundu akiuga kanitha witu wikaga no tutikagirira kiugo giki kia Ngai tutiugaga atiriri taru Joseph andu akinyire akiuga ndingika undu ucio hitirie Ngai wakwa ndingigika undu munene watia karagie Ngai wakwa na no yangiekire gutire mundu ungiugire tondu wa mbere aria angi othe merungu rwake koguo matingendire gubutwo mawira kana kweherio nake mutumia uyu ndangiugire ndagateo nake muthamaki ni hokete Yusufu muno koguo ona angierirwo ndangietikire no akimenya ni undu wa Ngai ti undu wa andu ni undu wa Ngai ndigwika undu wa thoni ndigacambithie Ngai wakwa akimenya ni kwenda ende twa mbere ni endete mwathi wake niendete Ngai na akenda mwathi wake na nikio amenyire atiriri ni hetwo indo ici ingi ciothe maundu mothe ni hetwo ndimarorage no wenda njihokeire ndihokeirwo we
ndihokeirwo mutumia ndihokeirwo no tamaka nihokeirwo kumurugira cabaci kumurugira kanyama choma tumatumbe no ndamwihokeirwo mwihokeirwo arie na nywe na Ngai ni mwihokeku rukoguo ni twagirwo kuruka ati kumenyerera maathani ma Ngai he rwimbo rwinagwo atiri ndukano ndirurikano ega kumenyerera watho wa Ngai niguo kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia mwathani iria rikanire na theru ko ni tufati kumenyerera watho wa Ngai na he handu hakinyire ndukani ni Daudi kani Suleimani akiandika riria andikaga mabuku make akiuga ati muriu wakwa menyagirira ciugo ici cia utarani wakwa ni thimo menyagirira muru wakwa nginya ni amwiraga ucio hagirire ngingo-ini takirengeri niguo ndakanariganire ngingo-ini ndukaikai kuriganagira ndeciria horo wa mutumia ucio wa Potiphar mundu gwitwo Joseph ararega muka wa muthamaki no muthi uyu andu maragwithio ni mameindi wega fiu arutia wira nio maragwithia thamaki no uyu ararega mutumia wake wa muthamaki akaregana nake fiu no umuthi uyu turarondwo the ni mairitu ma wira ni ugwati mwingi na agetekera nginya kuoho akaingira njera ihitia tekite na no ni arikite agekuoho obviously thutha ucio ni amwiraga thutha ucio obviously ni agukimukora amwire atiriri akoro ndukwenda njira muthamaki weke uria ndirenda itondu akire rungu rwa gutira akire iguru ria mutumia wa muthamaki ari rungu rwake tondu muthamaki na mutumia wake ni undu umwe ari rungu rwake no akirega akioho no menyo na hindi no njera ri nyona ngeciria to mandiko ni magitikiritie twicirie nyona gatatu managa yumwira kone nda kuma ku na ihenya eke uria ndamwirire akoma na kurega alafu mandiko no migaga atiriri Josefu ni athakarite muno ugo kiri kimundu githaka na gutuika ni andu aria mari ciega nene marungo ari muthaka ta Absalom ndogena mandiko makidescribe mundu rume muthaka ne mundu ucio ni mwega na Suleiman kino ndakirite gitoka makiakirite gitoka cia githaka nyeki ya thakarite ugu konye Suleiman eragwo ona agemete ndagemete kuri kimwe giacio ko ni tufati kumenyerera na hindi watwirire maathani maya tugithoma kuguririo ri ati ni mahwa makwa mari mahwa maathani maya 10 ni mahwa thiini wa thia kiroho ni mahwa ni kindu gia gukenia ni ho kuwitu gutikitharania ndingiuragana ni ho ithaka muno koguo tari na utakuite maathani maya 10 ndugemete tondu kuita maathani maya 10 ni ugemete na ni gwitikirio kuingira metha-ini ya kihikani to handu mandiko mugite atiriri ati ndungienda ithe wage kwenda muriu ndikani Paulo aragia mandiko mau ati gutire hindi ungienda ithe wage kwenda muriu no nginya umende ni Paulo ati no nginya umende mari eri gutire hindi mundu angiuga ndendete Jesu na ni endete Ngai niguo no nginya ukorwo wendete utatu mutheru no tatu ucio mutheru niguo teithagio ni maathani maya na niguo mahua ma iguru mo tatu mutheru ni ndukanatharanie ndukanaiye ndukanacumikire ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo na heria thani andu mokagira na ritiriho ndukanahenanie gutiriria ritiriho mandiko-ini no mandiko ni mataririe uhoro wa mundu wendaga maundu ma maheni na akamarumirira ni kuri andu mendaga maundu ma maheni na makamarũmĩrĩra na marũmagĩrĩra maheni macio tari ma na ni ugwati munene muno Ngai ni atuteithie turumirire maathani maya 10 tondu maathani maya 10 ri aiko ndungi mahingie ri ona na riria turathoma uhoro wario ri ni riathani ria wendo nirio riohithanitie mahua maya ma kihumo gia thi tondu maathani ni mahua ma kihumo gia thi
Ngai witũ nĩ agĩtũteithia. Amen. Nĩtũkũrũga hau kamũra-inĩ ga 18. Na ndiramenya kana maramenya nyamũ tarĩ kũhorera hora. Ibrahim kamucungire macini ĩno ndĩrona ĩkĩonania gatuma hanini. Tũthiĩ kamũra-inĩ ga 18. Kamũra ga 18. Twĩ sawa. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa Johana ũyũ 14 kamũhari ga 18. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ gũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Maandĩko maya mangenagia ma Johana tondũ makoragwo metũmĩrĩini very short and clear. Atĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ gũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Nĩ Jesu Kristo akĩra arutwo ake atĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ wendo. Nĩ ararigwo aya ndamatiga rĩ megũikara atĩa, megwĩka atĩa, megũteithio nũ. Na haha nĩho rĩu ngĩthoma haha kĩanda-rĩ, Jesu amerire nĩ ekũmahe Roho Mũtheru atĩ amarutage na amateithagie. Nĩ wendo na nĩ wendo ũrĩa wa ma, tondũ ngĩthoma hau verse 16-rĩ atĩ naniĩ nĩ ngahoya ithe witũ nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Na niwe 17 kuga na niwe Roho ũrĩa wa ma, na niwe Roho ũrĩa wa ma ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Gĩtingĩtĩkĩra Roho Mũtheru, matingĩtĩkĩra tondũ matiendete ũhoro wa ma, nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ-rĩ nĩ mũrĩmũmenyaga nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ na nĩ akamũikara o ngoro-inĩ thĩinĩ. Rĩu ũcio nĩguo wendo. Ngĩjugire wendo ndũngĩtuĩrĩka tondũ wendo ũkoragwo hana Roho Mũtheru. Na nĩ gũikara ngoro thĩinĩ. Nĩ gũikara ngoro thĩinĩ. Koguo ti wendo wa kanua. Yes. Nĩ wendo wa ciĩko. Amen. Rĩu nĩ tũkũrora maandĩko solution tũkĩmenya rĩu tweka ũguo-rĩ, akorwo tũtirĩ na wendo ũyũ twathoma ũhoro waguo maandĩko maya mothe twathoma-rĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũgĩe na wendo ũcio. Rĩu tũrore solution. Tũrore solution-rĩ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ. Korintho nako thutha wa Korintho ũyũ ũngĩ wa mbere. Akorintho wa kerĩ 7 13-15. Akorintho wa kerĩ. Akorintho wa kerĩ 7. Mahiga maya nĩ marorwo Ibra, ndona ta mataroka raini. Ndiũĩ kana nĩ na TV itũ kana nĩ kĩrĩ. Akorintho wa kerĩ kamwari ka 7 gakauga atĩrĩrĩ, tũmĩcereire hanini. Verse 1 kauga na rĩrĩ, endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei tũtigane sorry, reke njokere rĩngĩ. Akorintho wa kerĩ 7 kamũhari ka mbere, namba cia gũtara nĩ 13-15. Na rĩrĩ, endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei tũtigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ ona kana roho, tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o twĩtigagĩra Ngai. Koguo nĩ gwĩtheria na tũtigane na maũndũ mothe mangĩthũkia mwĩrĩ. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩywo o wega na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩywo o wega. Koguo maũndũ marĩa mangĩthũkia mwĩrĩ tũtigane namo, maũndũ marĩa mangĩthũkia Roho Mũtheru wa Ngai tũtigane namo, tũhingagie maũndũ marĩa Ngai arenda tũhingie nĩ tondũ wa ũtugi wake. Amen. Koguo rĩu nĩ gwĩtheria, nĩ twĩtherie kumania na ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere. We thuthuria rĩ, nĩ wona ndũkoragwo wendo ona ndũkoragwo, eke ndĩhũthĩre niĩ ndikoragwo ona nditũragia nĩ gwĩtua. Ona ndakora ndikoragwo na wendo, nĩ gwĩtua ndĩtuaga nĩ nyendete kĩrĩndĩ na nĩ gwĩtua ndĩtuaga nĩ nyendete andũ. Ũguo wega nĩ gwĩtheria na kwĩmenya. O ta ũrĩa tũcokire thĩinĩ wa kũguũrĩrio thakame ya gatũrũme. Nĩyo tũretheria nayo na nĩwe thambagia na ĩgatheria maũndũ mothe. Na no mĩandĩ tweka cũyo indaihu mũno tũtekũhũmũka. Nĩ Ngai. Nĩ tũkũbatiĩ kũhũmũka na tũkaheo rwĩmbo.
no Ngai no mwega atigane haria no cio ithuĩ no tũthiange kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ona tũrathoma scripture Ngai agatuhenge iroka ciũkĩte ei witũ nĩ mwĩhokeku koguo twarĩkia na kuga nĩ gwĩtheria nĩ ũhoro wa gwĩtheria na tũgatigana na maũndũ marĩa mathũkagia mwĩrĩ mwĩrĩ ũyũ rĩ tiguo gathiĩ kũrĩa matu-inĩ mwĩrĩ ũyũ wĩ methahia maingĩ mũno tondũ nĩ ndoro mwĩrĩ ũrĩa tũgathiĩ naguo kũrĩa nĩ mwĩrĩ wa roho no mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩguo nyitithanagia mwĩrĩ wa roho na nĩguo ũgĩa na ngwatanĩro na mwĩrĩ wa roho to mwĩrĩ nĩguo wathagwo ũrĩa ũgũikara na nĩguo wĩragwo kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũtekũrĩa kĩrĩa ũkũnyua na kĩrĩa ũtekũnyua ũrĩa ũgũikara nĩguo wathagwo na maathani 10 no mwĩrĩ wa roho ndwathagwo na maathani 10 aca tondũ nĩ warĩũmba rĩa roho nĩ gũcenjio wĩkaga atĩa ũcenjagio ũguo nĩ kuga ũhoro ũyũ twathoma ũhoro wa wendo nĩ wa gũkũ nĩ ũhoro wa matu-inĩ nĩ wa gũkũ nĩ tũrekebishe gũkũ tũrekebishe gũkũ wanyona ũgakena onakorwo rĩngĩ ũnyonaga ũkaigua ũru ndakuona ngakena onakorwo ndakuona nguonaga ngaigua ũru ngakena na ngamenya atĩrĩrĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ ndona thĩinĩ wa kĩroho na twĩtĩkĩre kũrũngwo harĩa Ngai arona twĩna mahĩtia tũtirĩ na wendo tondũ gĩkĩ kiugo nĩ kĩa Ngai na no ũheanĩte kiugo kĩrĩkũ koguo tũtirĩ na wendo nĩ kuona tũrora na tũtirĩ na wendo na nginya mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ kĩamũro gĩa Pastor Irũngũ wendo tũrathiĩ nĩ wendo nĩgetha mũrũ ithe witũ ũcio nake aheo rĩtwa rĩtarĩ fake andetagwo Pastor Irũngũ aretwo Irũngũ wa kĩrago tũrathiĩ rũciũ gũkindĩra rũciũ tũrathiĩ kũmũhe taitũ amen na iciaretwo Irũngũ wa kĩrago Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ihinda rĩu atũhe thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwarana hamwe na ithuĩ twathoma maandĩko maingĩ no mwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ngĩhoka kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ we ona kũrĩ niĩ tondũ na ndamenya harĩa ndũgamĩire Ngai amũrathime na mwĩke wega ndacokia ngatho amen ariũ na arĩa witũ Ngai amũrathime ũcio tuma nake nĩ Wanjirũ wa Njahĩ na Ngai witũ nĩ amũteithia na nĩ atũthomithia ũhoro wa wendo na twakĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ na rĩu tũrorete gũtiriho ũhoro na tondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ tũtigĩre kĩrathimo nginya kĩamũrutĩre wa wĩra ũrĩa tũraruta nĩgetha na ithuĩ tũkũhe kĩrathimo gĩo gĩthiĩ na nĩgetha tũgĩkinyie hau na rũciũ tũkĩonana kũrĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tuma thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩrĩtie kũgerera maandĩko make matheru na kũgerera ũrutani-inĩ wa roho mũtheru wa Ngai kĩhoe nĩgetha na ithuĩ tũcoke tũkĩarie kĩrathimo amen reke twĩtĩkanĩrie tũhoe Ngai wa ma Ngai mũthingu Ngai mwĩhokeku ũtũgaga ũndũ wĩyugithie kana ũgeka ũndũ nĩguo wĩganithie nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũthingu we nĩwe ũtũmaga mahinda na mathaa makinyanĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru amũkĩra ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo nĩ tondũ we wĩ Ngai ndakwĩrĩra marĩtwa macio ndakwĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai niĩ ndikinyanĩire no we nĩ ũhotaga na nĩ ũkinyanĩire mũthamaki ũrĩ tha thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe thengiũ nĩ mathaa macio watũhe tũtigwĩcirĩtie no twarie kiugo gĩaku mathaa macio mothe no nĩ twagũtĩĩa nĩ gwĩkĩra ũhoro ngoro-inĩ citũ thengiũ roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ tũgũgwĩtĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ thengiũ nĩ maandĩko marĩa mothe watũma tũririkane twanathoma thengiũ nĩ harĩa wanatũririkania maandĩko macio manakorwo rĩtwa rĩaku rĩambarare rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio naguo ũndũ ũrĩa wothe tũngĩkorwo twaria ũtagũkenetie kana ũtanagũteithia twahoya kũrekerwo nĩ tondũ we wĩ Ngai tũrekere tu gatũrũme karĩriri tũrũnge harĩa wona tũtanauga wega nacio ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo igũcokerere nĩ tondũ we wĩ mwega ndaneana mũthikĩrĩrie na mwĩroreri witũ wa Theophilus Online na Theophilus TV othe ndamaneana moko-inĩ maku ndamarĩria ndari 3:24-26 Jehova ũromarathima no mamenyagĩrĩre Jehova ũrotũmũthiũ waku marĩre no makinyagĩrĩrie wega waku Jehova ũromatirĩra gĩthithi gĩaku no tũme magĩage na thayũ arĩa matarĩ thayũ ndamathĩrĩria thayũ arĩa matarĩ gĩkeno ndamathĩrĩria gĩkeno na arĩa othe marwarĩte maratwĩrorera makĩiguaga mĩĩrĩ yao ũru
na mathĩrĩria ũhonio waku nĩ tondũ we wĩtagwo Jehova Rafa. Ndathĩrĩria Isaia 53 mĩĩrĩ-inĩ yao wĩra wa mũtharaba ũrĩa warutirwo nĩ Gatũrũme. Thakame yaku Kristo ĩromahonia, thakame yaku ĩromakinyĩrĩra. Na arĩa morĩtwo nĩ mwĩhoko, arĩa morĩtwo nĩ hinya, ndamarĩria hinya mwerũ, ndamarĩria mwĩhoko mwerũ. We ũthuthuragia meciria ma andũ na ngoro cia andũ, ũkamenya ũndũ ũrĩa ũmagĩtĩire hinya na ũndũ ũrĩa ũramaremera. Mũthamaki mũtũra muoyo, ingĩra kũu thĩinĩ hungura wĩke maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nakĩo kiugo kĩrĩa twaria kĩroikara thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, kĩmatarage, kĩmaririkanagie na kĩmarũngage nĩ tondũ we wĩ mwega. Tũhe ngoro citũ wendani ũrĩa wa ma, nĩguo maandĩko maku matwĩra. Twahoya gũtherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Kũrĩa ũronaga tũtarĩ na wendani tũrekere, kũrĩa ũrendaga tuonanie wendani na tũkaga kuonania, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ we wĩ mwega. Kumania rĩu na ndagĩka ĩno gĩtũtherie na thakame theru ya Gatũrũme. Theria ngoro citũ na thakame theru ya Gatũrũme. Theria meciria maitũ na thakame theru ya Gatũrũme. Theria mĩĩrĩ itũ na thakame theru ya Gatũrũme. Kumania na ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũkwĩrutanĩria mũno tuonanie wendo, tũteithĩtio nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To gatagatĩ-inĩ gaitũ gĩiki no nginya gũkũ nja ndũrĩrĩ-inĩ, nĩguo arĩa matakũĩ makũmenye. Nacio ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo igũcokerere nĩ tondũ wĩ mwega. Nakĩo gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ werire Isiraeli maumagare atĩ na kũrĩa makanyitwo ũgeni magatiga marathimana, na mangĩkaga kũnyitwo ũgeni makaringithia magũrũ, ũndũ ũcio nĩ ũgacokerera itũũra rĩu. Mũthamaki mũtũra muoyo, studio ĩno nginya ngithĩtie magũrũ makwa gũkũ, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũthamaki mũtũra muoyo, ũtũmaga andũ magacĩre, ndagacĩrithia studio ĩno. Gatũrũme karĩ riri nĩ tondũ we wĩ mwega. Githĩ tiwe wareka njũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa, githĩ tiwe wareka magũrũ makwa makinyange gũkũ. Nĩ ndarathimithia studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Nakuo mũrango-inĩ ndaita thakame ya Jesũ Kristo, ũrĩa wothe ũrĩkĩraga hau mũrĩithi ũrĩtha, reke iguage hinya waku, reke iguage presence yaku, naguo kiugo gĩaku kĩmũingĩhĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai, mũndũ angĩgakinya gũkũ atarĩ thayũ, mũhe thayũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩikaro gĩkĩ Ngai, rekaga ũrĩa wothe ũgũka mũrĩithi ũrĩtha akainũkagia kĩrathimo kĩu gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndaneana Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku, mũririkane, mwĩke wega, mũmenyerere no mũgitĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Kirĩrĩria kũmũhe ũũgĩ mũingĩ, ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, na nĩ ũndũ wa ndungata iria mũnengereirie atũrĩithie. Mũthamaki mũtũra muoyo, angĩkorwo nĩ hinya mũtiragĩrĩre, mũnyitagĩrĩre no mwĩkagĩre hinya nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamwĩroreire na andũ arĩa maramũrora metereire ũrĩa kuga ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩaku, mũhe ũũgĩ mũingĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũhe hinya mũingĩ nĩ tondũ we wĩ mwega. O hamwe na nyũmba yake ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Mamenyagĩrĩre, mahithe no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Na Gatũrũme karĩ riri, nĩ maandĩko maku maugĩte atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũrĩkanĩra nawe ũmũthĩ to gitu iki, no nĩ nginya arĩa megũka, arĩa me haha na arĩa megũka. Ingĩgacoka studio na mũthamaki wa thamaki ũnjoketi bũrũri wa Kenya, nĩ ngaririkana gũkwambararia na gũgũtũgĩria. Reke ngakora wĩra ũyũ ũtwarĩte level-inĩ ĩngĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Reke ngakora wĩgocithĩtie na wĩteithĩtie na wĩra ũyũ na ndungata yaku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ hinya watũhe, thengio nĩ ũũgĩ watũhe. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ tondũ we wĩ mwega. Niĩ Wanjirũ ndĩrogwo ho Ngai, no we wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hamwe na macio, Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngomba ya wĩra waku, Wanjirũ wa Njahĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Maũndũ-inĩ make mothe marĩa matigarĩrĩire wĩ Ngai, ona akiumagara na akĩhũndũka wĩ Ngai. Amen. Mathaa na matukũ na mahinda marĩa atigĩtie wĩ Ngai, Amen. mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ndamwĩtĩria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo, ũrĩa ũgitagĩra andũ aku arĩa wendete naguo. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Ona nĩ ngatho nĩ mahinda macio watũhe ma kwarĩria kiugo gĩaku, nĩ thengiũ tondũ nĩ watũhotithia gũkwarĩrĩria. Amen. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Ũcio tuma nake nĩ Wanjirũ wa Njahĩ, na no twarĩ nake mũthenya ũngĩ hwaĩ-inĩ, na rĩu ningĩ rũciinĩ rũrũ Ngai atwĩhokera, na ũndũ ũcio twakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ waguo. Arĩa tuma nao manene wa studio nĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Ibra, Muthoni, Salome, nĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo John na Nding'ũri, othe tũkiuma nao thĩinĩ wa studio, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Arĩa twanyitanĩra nao ona nginya Maureen, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Maureen nĩwe tũroraga mwena-inĩ wa Gacai, nĩwe senior chef gũkũ, ta rĩu gũkora hiũhĩte na tiga aba ndũkore hakĩte mũtu wa ngano haha. Ndĩmendete tondũ wa Mwathani, tondũ nĩcio ndungata ta iria mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu aheagwo cia kũmũrora itarĩ na ũndũ ũngĩ ikuanĩtie. Ndĩna ndungata njega, Ngai amarathime na meke wega na arĩa me kanitha-inĩ. Rũciũ tũkĩonane thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kĩrago, nĩgetha tũkĩmũhe taitũ ĩni ya gwĩtwo mũtungatĩri, na Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrahũthĩtie marĩtwa macio kĩgongona-inĩ mũno, no rĩu ndikũmahũthia rĩngĩ tondũ ũtakanyuĩrĩire no ndoĩka rĩrita, na mũndũ gũtirĩ ũthomaga na rĩ harĩ niĩ kĩgongona gĩothe ndĩrĩtungataga rĩ, taitũ ĩgĩtanwo nĩ ĩrĩkoragwo na gĩtũmi kĩayo na ĩgakorwo ĩrĩhĩirwo thogora harĩ niĩ na harĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai ekũnjĩhokera, gĩkĩ anjĩhokeire kĩrĩa ndĩtungataga, ndirĩtanaga taitũ fake. Aca no nginya ĩkorwo ĩrĩmĩirwo, ĩgaitĩrĩrio maguta na ĩgatĩithio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Na wagĩcoka na kũrĩa gũgĩthiĩ ũkĩgeithia andũ, ndũkĩgeithia andũ a bamĩrĩ, na ũgeithia andũ arĩa mũgĩkoragwo nao online, na ũkĩmacokeria ngatho. Kanitha wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ mũnyitĩrĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine mahoya ma hwaĩ-inĩ. Aingĩ anyu nĩ mũndũmĩire message, scripture, mũkomĩrĩria ngoro yakwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩnyuo tũkoragwo na inyuĩ na kũrĩa, na mũndũ angĩona mũndũ wake nĩ aramũnyitĩrĩra, tonyũ nĩ inyuĩ andũ aitũ nĩ inyuĩ ingĩta itĩ, nĩ ũndũ wa twĩtĩkio-inĩ ũmwe, twananyitanĩrĩra, twanahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kwĩ my father Stephen wa Njahĩ, ndĩmwĩtaga my son, Ngai akũrathime na amwĩke mũno, nĩ ngwendete. Na my mother Rahab Jabi, Ngai akũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete. Ngai amarathime mũno, amen, na arathime your dad na your mom, amen, ona arĩa mũciranĩirwo nao na twana twaku, amen. Ngai amarathime mũno marĩ kũrĩa marĩ, na Ngai ameke maũndũ mega, amen. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, amen, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, amen. Andũ aya nĩ maragũtũmĩte t-shirt, nĩ maragũtũmĩte macuka, na maretagia kwao mũciĩ, ũguo indo iria mũretagia ciĩkuo na nĩ igũka, na arĩa maretĩtie maguta no megũka, inyuĩ kĩrĩa wĩtĩtie nĩkĩo ũkũreherwo. Ngai akũrathime na amwĩke wega. Na indo icio ti cia kwendia na ti cia kũhũra biacara, maguta tũtiendagia, marĩco tũtirendia, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twendagia tiga o Bibilia tũkiugaga ũcokie guoko, na tũtiheanaga Bibilia gwĩtua tũrĩ ahonoku mũno. Niĩ ndigwĩtua ndĩ mũhonoku kũhe Bibilia, rĩhĩra thogora wa kiugo gĩkĩ nĩgetha ũkĩmenyerere, na nĩgetha hinya wa Ngai ũkĩoneka, na kĩndũ ũrĩhĩire thogora rĩ nĩ ũkĩmenyagĩrĩra. Ta rĩu gacuka ndĩraheana tondũ nĩ karaithi, so ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you, bye bye, tuonane hwaĩ-inĩ na mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ tũkĩamũra Irũngũ wa Kĩrago. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo
kirakara kimatiganiria mari aiki magitao ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie